nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä na tå tarä tå rarä ke twambe tå rä kä thie å horo wa å rå mwe city å rå mwe mwä tayarä inyuä tondå o gä kå yå gä kä tå raria å horo wakä o haha kä mwe kä ao no kä o kä rehå raithå ri gå kå gä kä å ragia deputy president no å ä wega wä na må thengä gwa kahinda gaka thä inä wa ranking ya gä kå yå tå gwä ka atä a tå cokie meciria ma andå twarie twä kä ndå kä mwe tå tige å horo wa nä kä na gä kå yå kiuga ciä gä kå yå itirä å kabi ä gä tä kä u kä na deputy president tiatä kä å kabi na tå tigå kä mena tå raä kä mena å kabi nä figuratively tå gwä ka atä a tå cokererie piå å rå mwe tå tige tu å koragwo atä tå makaga niguo twamaka niguo twamakio niguo tũcokanagĩrĩra no ti rĩrĩ rĩngĩ gĩkũyũ gitũ rĩ tũrĩ aingĩ na ũingĩ na ũrũmwe witũ nĩguo thahabu witũ na ndĩreciria nĩguo deputy president areciria atĩ the more we are united the more we'll be able gũthiĩ gũtagia tũkĩrehaga nyũmba-inĩ itũ njiguaga ũkĩrwo na ndeto icio no ngakĩrũgwo ngĩmenya wega atĩ mũruĩra kwene ndekaga atĩa ndomaga nyũmba ĩno nĩ ene tũkoragwo ndĩ wayo no nĩ ene the fact that andũ arĩa me harĩa igũrũ gĩkorwo matirauga C na C ũngĩmera ũguo matingiuga nĩ cindano mũndũ ũrĩa twĩnake ũngiuga nĩ cindano no Rigathĩ wa Gachagua na nĩkĩo arageria gũtũcokanĩrĩria o ũguo mheshimiwa Kiruga auga ĩyo rank ya deputy president ti yake na ti ya Nyĩrĩ nĩ ya kĩrĩma na kĩrĩma kĩngĩaga ũiguithanio no tũringwo na no twĩkwo kĩndũ gĩtagwo divide and rule kũratuĩka kwĩna forces ndĩreciria arona Gĩkũyũ-inĩ irenda gwatũrania Mũgĩkũyũ nĩguo ũguo mũtindaga mũkĩina 47% mwage hinya kwĩna maũndũ macio kwĩragwo mũthuri founder wa kĩama na ndũĩ kwĩragwo mũthuri aikarĩte thĩ rĩ na niĩ ndirĩ mũthuri no nĩ njũĩ mũthuri aikarĩte thĩ onaga haraihu gũkĩra kĩmũndũ kĩmwana kĩhĩ ngĩkwenda kuuga ũguo kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ no ũtũme tu kahĩ mũthuri aikarire thĩ onaga haraihu gũkĩra kahĩ no gũkorwo mũthuri ũyũ tondũ no mũthuri mũũgĩ na ndangĩgĩkinyia hau atarĩ mũũgĩ he kaũndũ arona mbere na o ũguo aratũhe clarion call agatwĩta njenga andũ aitũ nĩ tũcokanei nĩ tũnyitanĩrĩre kũrĩ ona Gĩkũyũ gitũ kĩpotovu acio marakiuga anga andũ mathiĩ makaugĩre sorry kĩng'ang'a-inĩ na ngwĩciria andũ acio nĩ andũ arĩa megunaga na mbara tondũ ona thakame ciao na tũnua twao nĩ cionekaga nĩ andũ a mbara kwĩragwo kĩhuhũkanio gĩgĩũka hakĩrĩ ndariri kĩgunaga no okorwo icio nĩ ndariri ikĩgunũkagwo nĩ ihuhũkanio cia mbara but that is not the way to go nĩ mũgũthondeka kĩama ta Gĩkũyũ ona nĩ angĩkauga tũthondeke no tũthondeke no thaa ici nĩ tũiganĩire na kĩama kĩa UDA na nĩ tũra subscribe of course nĩ ngarũgama na UDA kũrĩa Kanyanya-inĩ nĩ ũretia gĩtĩ ona kĩmwe thaa ici tũkũrĩa ithurano tũrerwo anga nĩ iroka cia party positions aca ndikwamba gwĩtia gĩtĩ tondũ andũ a Kanyanya nĩ manjĩhokeire wĩra wa kũmarũgamagĩrĩra na kũmatwahĩria indo kũrĩa gwa Kang'ata ngĩmarehagĩra rĩ ngwenda gũikara hau mahĩ na nĩhe mĩeke anake na airĩtu arĩa masubscribaga to our ideologies anake na airĩtu na athuri na atumia arĩa a kĩama gitũ rĩ tũkĩmahe mĩeke mathurwo itĩ icio nĩgetha tũingĩhe andũ aingĩ mena mĩeke thirikari-inĩ na ũtongoria-inĩ atĩrĩrĩ Kiruga kũratuĩka atĩ kĩrĩa kĩmũrakarĩtie inyuĩ rĩ nĩ andũ marenda gũtwekia gĩtĩ kĩa deputy president thĩinĩ wa kĩama deputy party leader to kũratuĩka atĩrĩrĩ party leader rĩ it is uncontested gũtirĩ nĩ president nĩ iguĩte ũguo tondũ ũrĩ thĩinĩ wa delegate ĩtagwo atĩa ya ũkũrũgongo neki nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ kũrĩ andũ marenda rĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ deputy president arũgamĩrĩire ta deputy party leader rĩ atĩ gĩtwekio njengai gĩatũrwo njatũ ici inya angĩona makauga gĩatũrwo njatũ inyanya o province ĩgĩra kĩndũ rĩu gũgakĩrigwo atĩrĩ okay nĩ kwegekwo tondũ rĩrĩ wauga gĩa party leader gĩtikarũĩrwo kĩu nĩ automatic as the president no ici ingĩ cia deputy rĩ atĩ gĩatũrwo njatũ inya okay na gĩcoke kĩhũranĩrwo Kenya yothe hau rĩ nĩ ũiguĩte ndeto icio nĩ twaiguĩte maũndũ macio no nĩho twagĩrĩire tũtigacoke harĩ historical mistakes
iria itumaga ciama ithi na njira njũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ ndamwĩra tarĩu kĩndũ kĩmwe gĩatũgayanirie mũno rĩ nĩ rĩrĩa andũ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ yarĩho arĩa monekaga magĩkuhĩrĩria president mambĩrĩirie kũhũra mũno the deputy president then ũrĩa ũrĩ president ũmũthĩ mũthuri wĩtwo William Ruto. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa watũmire tũgayũkane na njĩra nene mũno tondũ amwe itũ twakiugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ asupporta president Uhuru tũkĩonaga kinya president Uhuru atuĩka gũgĩthamaka bũrũri ũyũ oriũke tũkaga gĩtũmi kĩega tũkũheo. Koguo rĩ tũtingĩenda tũgĩe into the same trap rĩngĩ na nĩũĩ Jaramogi akĩenda kũninwo rĩ kwambĩrĩria kĩama-inĩ na ho bara ekire atĩa nĩ gũkorwo kwĩna attempts thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. There was that idea no ithuĩ tũngĩenda tũkwenda UDA ĩkwĩrĩ kĩama strong tondũ no tũrakũria atĩrĩ tondũ rĩ thĩinĩ wa neki-rĩ kũrĩa andũ makoretwo makĩ-entertain meciria macio no ti neki-inĩ ndũĩ andũ a kĩama kĩrĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri na ningĩ iguĩte ũrĩa ũiguĩte na ithuĩ tũkauga itingĩtũma signal njega kũrĩ andũ a kĩrĩma gũka ũcio mũndũ wa gũka kuga ũguo nĩ mũndũ ũngĩka atĩa wa kwenda gũka kũnina kĩama gitũ na tũrĩ o hau rĩ tondũ ka point kau ndikwenda kore rĩ no twĩra gatiba yugaga atĩ ya kĩama kĩu heka point haha kabata mũno maikia gweta ũhoro wa atĩ ona andũ amwe mangĩkorwo makĩhũra kana makĩenda kĩhuhũkanio rĩ marĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ gitũ kana marĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gitũ. Tarĩu ũngĩrora rĩ ira rĩ statement ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ ĩrarĩ so clear so straight na harĩ ũrĩa ũrerwo nona na akauga nĩ maitũ ararageria u wa mbere aradressire maitũ witũ wa bũrũri first family na maitũ witũ wa bũrũri tondũ nĩ maitũ no mamu wanyu no gĩtiga kũrũngĩra kũmwĩta maitũ fact does not change. Koguo message addressitwo hau rĩu rĩ ũkona arũme ũkarigwo na kaĩ mũndũ eciragia atĩa weri ndũrĩ mũtumia weri tu ũkwaragĩrio nĩwokĩra nĩoke kĩng'ang'a-inĩ andũ acio othe masapotaga Ruto nĩmoke matũherere ũkarigwo na tia ũndũ na nĩũkĩonaga mũndũ kanitha-inĩ rĩ ũkarigwo kaĩ mũndũ anyua indo. Koguo mũtego ũhoro wa gĩthurano nĩ gĩathirire nĩ gĩathirire na mũtirĩ apologetic mwena ũrĩa mwarĩ niĩ ndingĩ-apologize na niĩ ona thaa ici rĩ ingĩkĩ-apologize na nginya thaa ici niĩ ndĩ mũthigari wa William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua ingĩkĩ-apologize na kĩ niĩ all I'm saying is niĩ ndiasupportaga William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na ndiamaheire kura yakwa tondũ he mũndũ ũthũire na ngauga yarĩ choice. It was by choice from the heart kuma ngoro yakwa na ngwĩre ndĩ haha itakũbucia niĩ mũndũ ũrĩ waigua numĩte president Uhuru wa Kenyatta handũ anjĩre what I did nĩ atĩ president tarĩu apucaga BBI niĩ ngĩhũthĩra hakiri ciakwa tarĩu ũngĩrora rĩ wekwa Joe nĩwe wamĩgũithirie niĩ ndaugire no na magoti ũrĩa ndaugaga magĩthiĩ makĩhũra mũhũri tondũ tarĩu ka cross kamwe tuoragia andũ Njenga na Waihũra na City Harry nderaga andũ mũracira ta president Uhuru ũrĩa gũtũra gĩtĩ-inĩ nona ka cross gaka gekĩrĩtwo gakuga atĩ ombudsman wa igoti inene arĩthuragwo kuma kwa executive. That was poison. Nĩ twaruge irio njega ũkĩ ũgĩikia gatata ga cyanide kuo cyanide nĩ thumu ũngĩũraga ona andũ ngiri ĩmwe mũngĩrũma irio icio gĩcigo kĩmwe tu. Kaka Kiruga wathomete ũguo. Of course. Rĩu kuoguo rĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra rĩ kiugo nĩ ithuĩ we have no problem at all na mũndũ ona ũrĩkũ no andũ nĩ mendaga magathiĩ na magecokera tũtiĩ itarĩ hũhi tondũ icio nĩ ndĩronire ihana hũhi atĩ mũrauga tũtumire tuge so tũtina sorry twĩnayo niĩ hakwa koguo mĩario nĩ mũrarĩkirie ona rĩrĩ njamba ya wĩra tio mareragwo sorry nĩ maitũ. Yes nĩ ũndĩra kwĩra mũndũ rũme rĩ nĩ maitũ na maitũ nĩ kanua gakwĩyaria mwana wake president wake nĩ arĩ hau rĩu weri ona nduĩkane ona ũngĩthũkuma hau ha president wa tene kwanyu wĩ kũraihu na mũndũ angĩkinya magũrũ rĩ ũraria kĩ we ndũikare na ciaca icio ciaku mwena ũcio
na tutina uru nawe no agikorwo we ndungende kuona andu makinyitana ri ni kuuga we gikeno giaku urenda kurwo nigetha ndamunyo igego ri unjire akahe mundaitari munata waku ni ari kuhe commission akinjikira igego riu because ni nderiria ndakwira ni nderi ihukanio cioka kwi nderi highness of war highness of war na ni haro itaraguna ruriri nona na nio matwiraga guku nginya ta hindi ya BBI mukuminywa ta queenini wena mundu yate mukuminywa kia hinya no wahurire BBI muno muno ni ndia nehora muno ni twamairaga atiri kiongerirwo mbeca tatauwe heagwo deferred ya mbia cigana twamairaga atiri nini governor itu na ngamucokeria ngatho muno ndo milioni 15 na mugwanja na riu nona ni twakipushia horo ucio na twaina president ndoke kamuna na ward Ntuikaga kau kanini. Tono mwaka. To itaitirio gutare karukungu. Nikega. No riu no twari na president. Na bia yari kuheta 50. Ndege akinyirie 50. Ona miario yo mwecimu Kiruga ni turathi na mbere na kumiario na takuria gwitu Murang'a. Eventually no igukinya icio 50. Tau urahe cigana. 30. Mundu umwe. Na wodi yaku ina ndo igana. Ngiri 22. Ngiri 22. Na square kilometer yake hii dikano. Kiruga 22,000 constituents. Na kogo ni kumaanisha milioni ici 30 urahota atia gwika nacio. Maundu macio ngutariirie haha magwaka na ku renovate our ICD classroom tondu gukiri functions cia devolved government ni kuri functions ira cikagwo ni county government ni ndiraka mathibitari mau ndakwira matiganeirio kumwe kuria gutari ona milioni ici 30 kumwe kuria gutari thibitari ukagia thibitari na igatuika functional ni ndirenjira andu kuhingurira andu barabara feeder route ira ciitiriire mabarabara ona milioni icio 30 basa ririo hau milioni icio 30 kigina kia milioni 3 kana 4 tukaruta hau andu itu tukamahe basari tukongererera heano ni mundu gwitwo Kihungi andu itu maka benefit na mbeca icio na maundu mangi maingi turathi twikite ku gatagati-ini sports anake na iritu itu tukamahe tournaments magathaka uniform mifira mbeca icio ni iraruta wira mwega na turathi na mbere na kwaraniria ciongerereke na wina cio na ndugirite taru ni ndigirite guthii kwi maitu akaunti witu betie sawa na geithike muno ni mutumia wa bata ngamwira ndehera kina na ndehera kina ona gavana ona kunete ici 30 kuri na flagship project ici akunegera kana akoragwo murehere project ni project mundu areha project urehaga no ni akwiraga mwali na contractor niguo contractor akewega that notwithstanding that's oversight na ni wira wakwa no what you do take bashi hirutaga wira atiriri gavana akamwe ndwe ni ngirutite miaka 5 na gavana mutai wa Kahiga na hau niho twamwendeire biu kana tukamuhera gitio biu mbeca icio thiaga ukareha miradi tariu haria cingari ona thukara headquarter ri horo eyo library itwari gicengu kabara ka hau kahiire maga guthie hau thibitari hari nduma biu ukoya miradi yo ugatwara kwa executive mageka tenderi-ini kuri na procurement processes ciekwo contractor ukahurirwo thimu ni okaki ground riu nawe no nginya uthi hau oversight takwa kwa ndo ya na bara muno na andu aria baumite na ku mbere meciragia ati wira no ukahu ugeka atia riu andu mugana kimera mukindorere tondu ndagithi kuria bunge na inyu mutigwo hau mukarora kani ara itura kwagire kamaite ngumbare no marugamire andu ituma gukitwira na contractor ahe andu ituma wira aciwa kuu nio maraka indo icio riu maundu macio ri ni twaikarie thina president ma MCA mothe ma Kenya Kwanza na president na thirikari yake na deputy president na ni maratu support uhoro wa ward fund ni maratu support uhoro wa autonomy assemblies ona turacokire turathie turacemania na committee ya senate ya itongoragio ni muheshimiwa Ali Roba ni turacemanĩtie nao twina muheshimiwa witwo Chege na muheshimiwa wa kuria Ndaragwa witwo muheshimiwa Kagwe na muheshimiwa ungi witagwo Hinga wa Kiambu turaikara thi motion itwaritwo ni muheshimiwa deputy speaker wa senate witagwo Kathuri ya kuga na kwariria tariu hau twariria na andu a treasury na andu a CRB acio the mutumia uyo witwo Shebukati tono kire munene wa revenue allocation gucira bunge citu uria ireheagwo mbeca imwe kwa imwe nigetha autonomy ko separate na mbeca executive tondu hau neho magambara nene muno magavana maki oversight uri makabone kuhurwo marahurwo makaima assemblies mbeca
wodi mu ikaima mutikukihuna muno tutikuna Mũteithie ni wanjiko guteithika muno tondũ ithuĩ tũmũkuhĩrĩirie ward fund kũrĩa nayo president ni aratwithia hingo twari kumuona ni guka kuria matura kana ni tukuheo mbeca icio ni ikwarĩrĩrio nigetha kumenyeke ni percentage iriku nigetha riu ugakoragwo ukimenya uria wonaga ati ka mundu ni kwa opposition kana ni ku CDF yake iri hau na cio ward ciothe thiini wa Kenya ni igukorwo ikiheo mbeca icio na icio riu ona niguo ndauga president Ruto akuhana president Kibaki na thirikari no ni kuhana thirikari ya Kibaki tondu uria muthee Kibaki arihire CDF mundu wothe uri bururi ni oyo uria andu mateithikite ni CDF kuria huthiritwo wega nayo riu ward fund kuria andu meciria mbeca icio ni cia MCA not cia MCA amukiaga kanyamo ndungiona we ni uthi haria ndu ni urarihwo na tukirihagwo ni urarihwo we ni utetire andu aku kengwire na niguo onaga ni kionaga ngitetera andu ngaumia mikiha to mumenyanaga na ma contractor niki tutimyaine contractor ndathia ute wira tucemanagia oversight oversight-inĩ No, na tukimwira he wanjiko andũ aitũ mawĩra hau no reke ndimwire ni kionaga ngiciraha ngaumia mikiha tondu taru gwitu nyiriri muronire survey kirutwo nginya igacokerwo ya kuga ati Nyeri county nio na nginya tukaheo UHC ya heanagwo pilot status it's the number 1 county in this country in non-communicable diseases na tondu njikaraga kuri nini ndirona mundu akaria hau mundu atucani hau uguo mundu akahwa hau uguo andu acio titonga koguo riria mundu ucio acoka agia na gathina ri mundu ake na mbemwe wa kumwariria ni mundu yathurite na tona Jesu witu oka no agire na resistance ri riu kaba nyume kana nyono ndimuru ngitetera andu acio tona watu acio tha icio ndi hau tano na muthuri ucio Kibaki ni tuithwo the kuri mamutito ni uru no teru kuri hindu andu agwitu metirwo migunda mutito ugacoka thigari imwe cia githaka igathika ikahendia kundu kuharurukite uguo riu nginya aria marimite na mena marithiti guku kugatha ni matigire kuri magiana na guku icagiri makambia kuhurwo indo cio ikiyagwo ni thigari icio magathi kuria ngithio kwi muthee Kibaki ngimutariria very good man athikiririe uguo hindi yo thite kwa DO ngathie kwa PC ngathie kwa DC gukarega kwenja no muthenya uria ndakorire muthee Kibaki uguo na hinguro nake official opposition leader ngimutariria rugano ru andu acio magethire irio icio na makigetha season na makirima season ingi matakwaririo ni mundu so in short tukirikia o mundu ni kindu kia goro muno turi tuhetwo wira ni andu wa kumatetera okay utanauga uhoro ri magoti manyu ni maingihire muno mundu uyu ti nyumba TSHIF riu kwaku makorofa ya macio aragweta ni mekuhurwo igoti ni matwike turaregire matwike makweherera murarehete finance bill no yanyu taunu na andu acio kumaria gate-ini kuoka ndeno wi hau ni andu acio ti andu akenu tondu mumarengete igoti ria nyumba riu no SHIF magoti ni maingi muno mundu witu fast forward tathi 2027 niguo tutiri mukaiguithia andu acio atia taru mundu we na nyumba mutagwo Njenga na no uramurenga nyumba atakona igoti mundu ucio kamuiguithia atia riu wikira ori iguru niguo uine rwimbo ruru raina ri mundu ucio kamuiguithia atia atiri bwana waihura tondu mwina wa jamba ya wira mwina maika twabe tuiguanire undu umwe kwi magoti maingi muno tukoretwo tukiruta thiini wa bururi uyu na gutigire tuneagwo na toguo tu muigua gukirwa ati horo wa kuria bururi wa Singapore ni marigoti ruria nyumba na ndukoragwo ringi no kiruta nigetha heo nyumba ni thirikari no ni kuga ati maundu mamwe ri no mage kuoneka effect yamo tari ungikorwo na homa Njenga Mike ugithecwo cindano no iguaga ena ruo muno no cindano no ni gucoka tume wike atia uhone riu ri ni tuga ni turenda mabarabara ni turenda guku kwina andu milioni 8 ati kwi mundu no etereire gutuke athie kahinda athire handu uguo keheri uguo athire karatathi-ini acoke nyuguti na kunjo kuria karithi na tukauga andu acio ni thirikari ira target nayo kuhe maisha mega thirikari kauga atiriri barate no turarwa haha andu itu ni mathire kuria titonga ni twenda mathondekwo na tutingitia kuwa mathondekwo tondu ni constitutional right andu acio ni getha thirikari ihote
ati Njenga mundu uri haria gwitu Ngaru mundu uri haria Kagica mundu uri haria Karuthi arwara taru takana takao president atuheaga mbeca 500 arwara athi thibitari thirikari ikariha mbeca icio no icio Ugohoro ndero no kinya ukio. Thank you. Ni ndacokia ngatho muno. Na wageithio ni MD witu WW. Thank you muno. Kuria role ugate ukaga na tuthia Ni tuguthie kumugeithia na ni nyuĩ mwageithia mheshimiwa Kabingu na mheshimiwa Bici na mheshimiwa witu othe na njuge ni wega muno. Show ino ni effective muno ni mwaigua ni turoka hatukaririria andũ makarekerio thibitari na njuge ni ndithina na mathibitari maitu na no njokiria andũ acio ngatho muno na nginya ndagĩtarĩ Kamuri na no njetereire free medical clinic wanjĩrĩire no rimwe ri maundu maya tumaragia nigetha mundu uri haria thĩ ateithĩke tondu nakuo ũngĩigua kaundu ũngĩkwĩragwo ndũrũme ngũrũ ndĩtihaga tũhũ ũngĩigua ngĩtiha ndiratiha tũhũ tondu ona kono yo ri haria ona bebu niguo twiraga ugika maundu mothe ugeka andu aria angi uria ungienda magwike kono yo gitini kiao thank you muno ngai amurathime president ari kuria gwitu Nyeri nitugithie tukiigue uhoro ucio aragitũrehe arokari umuthi kwoguo nake deputy president ari kuria mathiko ma nyina wa JJ na twakira pastor bishop JJ Paul Regini na mwahuruke wega kwoguo ithuĩ tũgũikarwo kũrĩa kwĩ Wanjiku tutirĩ na mbara na mũndũ na foundation wakiuga no ĩrathiĩ na mbere kũhandithia makorobia na waihũranagĩrĩire makorobia rĩu kwoguo no ndĩkĩgĩra thengio mũno. Asante mere kwa heri no nginya tume ngucokerie ngwire waihũra kulipa ushuru ni kujitegemea no wageithio muno ni andũ Kanyanya-inĩ matongoretio ni Wambũgũ manjĩra ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre me mĩtambo na nĩmamwendete na Gathe wa Njeri nake anjĩra atĩ nĩ oĩ nũ waiyĩte mbũri atĩ ũrĩ mwĩta atarĩrie haha ni ngwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mwere ndagatũtonyie mbare ni ngũrĩkia njuge atĩrĩrĩ mwere acio maira macoka njĩre mheshimiwa Kiruga na atongoria arĩa angĩ atĩ atongoria nĩ ithuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake Kenya twamenana twamenithania mũingĩ na twendana nĩ twaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione ũboco mutirikagĩra raini-inĩ kwanĩrĩrwo na ikuru na itongĩcokere keitũrĩkĩria hau asante sana na mwĩkĩgia nĩcoketie kuga atĩ nĩtũcenjetie ũkĩrega kũrĩa tũrũgero rwa mbere kigeithĩke nĩ mũndũ thutha bata wa kũrĩa gwitũ takĩgia na coke studio tũkũmwĩra ũrĩa kuga rĩu twĩke korambo. Asante sana. Witagwo Kang'ata wa Kang'ata MC Mama Kang'ata wa kũrĩa Wangũ ũmũgeithĩrie mũno nĩngũmũgeithia mũno nĩ mũrata wakwa nĩ nimba wakwa mwena wa Kĩanda mwena ũcio ũngĩ nĩ Moses wa Mũgũrũ mwena ũcio ũngĩ nĩ Kagori wa kũrĩa Rwathia wasalimike sana Kang'ata nĩ mũrata wakwa mũno mena family yake so ũmageithie. Asante sana tũrĩkĩrie hau. Tuna Grace Nduta Sydney kuma kũrĩa Kanyanya-inĩ na Kiruga Thuku no MC wa kũrĩa Chinga Njenga tũgĩthomithia kumia njĩra gwate MC athurwo amba gũthama rĩrĩa marĩcoka handũ rĩmwe rĩa kana maikaraga kũrĩa mathuri kana Kanyanya-inĩ na kana ikara rora rĩkuo tũrakĩrĩra rĩkuo tũrathi waire tũkorora professor Koichoroke kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũgĩkera maũndũ marĩa matinda mũthenya wa mothe thaburi 9:10 arĩa moĩ rĩtwa rĩaku na marĩ kwĩhokaga nĩ gũkorwo Jehova ndũrĩ watiganĩria arĩa makoragia nĩkĩo kĩa mwathani thaburi 9 kamuhari 10. Asante sana tukinyirie hau nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ SMS nyingĩ we o SMS yo karundo. Asante nĩ twacokia ngatho mũtindie thayũ mũkĩra ũrĩa magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndĩ kũmũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake mũthuriti Haruni Njoroge etayari mũno gũtũtwara matũra-inĩ atwĩre nĩ atĩa kũhana mĩena ĩyo ĩngĩ. Haruni nĩwe wĩkuo ndiũ nĩ marĩkũ ũtũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ?
Thegio Jega na Ndiritu ni mwatutwarithia wega tuthiete kuria Uthaya na tugathie kuria Kanyenya-ini Murang'a ko icio ni county igiri iria ni gituge kia Inoro TV. Riu tuigira na mohoro maria matemo maria mahanikite gukinyiria ithaa riri jitagwo Harun Njoroge ndi haha handu-ini ha Kate Muthoni uria urathie na mbere na guikiria thiko ingi ciganona wa muira acokereirie ari na mayumeru. Tobe tumurike cia ugima wa mwiri kuria madagitari kiama-ini gia KMPDU county-ini ya Naikuru marokire kururungana na riu marorete ofici-ini cia governor wa county ya Naikuru magitetia thirikari ni kwaga guthikiriria makaya mao. Mururungano uyu hatikite mihang'o ya wonjoria ukui na reke tunyitanire na Evans Asiba ari kuria Naikuru atutaririe uria guikaire mwena ucio. Iwapo Asiba unanipata kwa njia iliyo mufti, hali iko vipi hapo Nakuru kufuatia mgomo huu wa madaktari? Yes, asante sana. Tulipo ni katikati mwa mji wa Nakuru, barabara hii kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret cha Kisumu. Madaktari wakisema kwamba kuna lolote litakalofanyika. Tumeona kwamba wameanza maandamano mwendo wa saa 4 na hali imekuwa hivi kwa zaidi ya saa 1. Lakini kinachoendelea ni kwamba madaktari wanaendelea kuandamana. Wametoka eneo la Annex hospitali kuu ya Nakuru ya Annex, watakuwa wakielekea hadi afisi za gavana wa kaunti ya Nakuru, kisha baadaye waondoke pale wakielekea katika zile tuseme tu kwamba bunge la kaunti ya Nakuru, bunge la hapa Nakuru. Baadaye watakuwa wakiandamana hadi kule kwa hospitali kuu ya PGH ambapo watakuwa kikamilishia maandamano yao ya siku hii ya leo. Ikumbuke kwamba maandamano haya sawia pia yanafanyika katika kaunti ya Meru, lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule ambaye ni kiongozi wa kundi hili KMPDU kusini mwa bonde la Ufa. Daktari, tu kianza kutuambia tujue kwamba mmeanza maandamano hii leo, tutarajie nini, mko ngapi na pengine tu nini mambo yapi ambayo mnalilia kama? Kwa majina ni Daktari Omondi Steven, katibu wa South Rift. Kama mnavyojua tulitoa ilani ya mgomo wa siku 7 tarehe Machi tarehe 6. Mgomo siku 7 zikapita, serikali haikuwa imefanya chochote. Kwa hivyo tulianza mgomo, na kwa hii maandamano tuko na madaktari zaidi ya 500. Tunazindikisha ama tunasukuma serikali ya kitaifa na serikali ya county kuwa wafanye majadiliano na wakubali matakwa yetu yenye tuliweka katika CBA, katika strike notice ambayo ni CBA implementation ya 2017-2021, posting of medical interns, medical cover kwa madaktari, kulipia madaktari ambao wako katika masomo na kuajiri madaktari zaidi kwa sababu kuna madaktari wachache. Hiyo ndio mambo ambaye tunataka serikali itimize, na kwa hii maandamano ni amani. Tunajaribu kueleza serikali kuwa wafanye haraka kwa sababu Mkenya wa kawaida anaendelea kuumia. Hebu pengine tuambie, tunaona kwamba leo maandamano mtaandamana hadi saa ngapi, na pia iwapo mna ile lazimisha ambayo mtakuwa mkipeleka kwa gavana, kwa afisa gavana, au ni nini tunatarajia? Kwa gavana tunaenda kupeleka ile inaitwa the strike notice kwa zile matakwa ambayo zilikuwa zimeandikwa hapo 19. Tunaenda kuiacha hapo kwa sababu governor ni mmoja wa waajiri wa madaktari. Then tunaenda katika ofisi za county, alafu baadaye tutarudi hospitalini. Iwapo haya kama hayatatekelezwa matakwa yenu ama yale majukumu mnataka, iwapo hayatakuwa, ni nini tutarajie? Mgomo itaendelea. Leo siku ya 13, matatizo ni mengi hospitali. Haina shida, hata ikiwa siku 20, siku 30, miaka 1 hatutabanduka. Ilikadi serikali ifanye vile inavyofaa kufanya. Ujumbe kwako kwa waziri anayesimamia masuala ya afya Susan Nakhumicha ni yapi? Ujumbe kwako kwa waziri Susan Nakhumicha? Ujumbe kwangu kwa Susan Nakhumicha kuwa anafaa jue ile idara ambayo alipewa ni ya kazi, si idara ya kupiga siasa. Ni idara ya kufanyia Wakenya kazi, lakini yeye anaitumia kwa siasa.
Haya basi, mliyomsikia huyo ni katibu wa muungano huu wa KMPDU kusini mwa bonde la Ufa. Pengine tu ni upigaji picha iwapo ataonyesha tu vile ilivyo, kuonyesha hali ilivyo, ambapo niseme tu kwamba vile Nakuru ambavyo imeathirika. Tunaona kuwa barabara hii ni barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret, samahani, lakini kufikia sasa kwa zaidi ya dakika 30 hivi hakuna kinachoendelea katika barabara hii, wote wakifunga na kuhakikisha kuwa pengine hadi mataandamana hadi wakati wenye ya zile sababu ambazo walizipatia serikali zitakapokuwa zikitekelezwa watakuwa wenye kurudi kazini. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya 13 tangu maandamano haya yalipoanza, wakisema kwamba watasalia katika mgomo huu na kuhakikisha kwamba mambo yao yote yamezingatiwa. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako katika studio, mimi ni Evans Asiba, kwako studio. Naam, asante sana Ivan Sasiba kwa ripoti hiyo, huku tukitarajia kupata mengi kutoka kwako baadaye katika taarifa zetu zitakazofuata. Asante kwa kazi nzuri mnayoifanya kule Nakuru. Reke tuthie na mbere na mohoro kuria kamiti ya bunge ya kibũrũri tetetie murigo wa magoti uria ugathikirwo makambuni guku bũrũri-inĩ, murigo wa thogora wa iguru wa thitima na thirikari kwaga guteithĩrĩria aigithia, na ici nicio itumi iratuma makambuni maingi mathame guku bũrũri-inĩ na guthie mabũrũri-inĩ maria turigainie. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno mũmbunge Mwangi Gakuya, makambuni maingi marathamĩra mabũrũri-inĩ ma Tanzania na Ethiopia, kuria thirikari cia mabũrũri macio irahũthĩra makambuni kana irahũthĩria makambuni thogora wa kuhũra biacara. Ikinya rĩa makambuni macio guthama gũkũ bũrũri-inĩ rĩracũngĩrĩria makiri ma Akenya gũtigwo matarĩ mawĩra, na ona arĩmi arĩa marĩmaga indo iria ihũthĩkaga makambuni-inĩ macio magatigwo matarĩ na gwa kwenderia maciaro mao. Kamiti ĩno no ĩrutĩire rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo KEBS mũkana kũrũmĩrĩra wongerereku wa indo cia mathara gũkũ bũrũri-inĩ. Industrial area was a booming area. Today, it is deserted. Yes, you cannot even be able to know whether that is the industrial area we knew. Why? Then the market has gone back to China. All the dependents that have been making industrial grow has now diverted to China and importing from China. Then we ask themselves, why can't you bring China here? Because those investors and those commodities that have been manufactured far away to China, why can't you make the reality and bring those industries here? Counterfeits, we have those areas where it's more rampant. So, for example, the alcoholic beverages, beer and spirits, that's where we have the biggest problem. But we also have counterfeits of medicine, and we have counterfeits of spare parts. But what we are saying is, and these counterfeits have a problem. Because you see, if you are using a counterfeit drug, let's assume you have diabetes or hypertension, and you're being sold a fake product. It means that you are thinking you are solving your problem, but the drug is not working. Tuthie kuria Molo kaunti-inĩ ya Naikuru kuria mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩtwo abithaa wa borithi wa rũhonge rwa GSU marĩ hamwe na mũrunawe mwena wa Molo kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru nĩ maikĩtio ngono. Komanda wa borithi Timon Odingo gũkũ Molo augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ marĩ hamwe na ũngĩ makoretwo makĩagagia aikari a Molo kũrĩa kinyagia maiyĩte amwe a aikari magĩtua ta maabithaa kuma kambĩ ya maabithaa GSU ya Jury Camp. Kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ maabithaa borithi arĩa mangĩkorwo nĩ mararutithania wĩra na ekinaĩ makĩrwo thikũ ciao nĩ ndare. Karatwĩra karutaga wĩra na thigari cia Jury Farm atĩ nĩ kamu GSU ekĩrĩte uniform cia thigari. Rĩu atwĩra arutaga tũtinagĩtindanĩra. Ũmũthĩ nĩrĩo mũtumia ũyũ twĩ nake okire atũmana thigari cia Moro cioka ona ihenya mũno rĩrĩa augire hena mwanake wĩkĩrĩte uniform cia thigari arauga nĩ mũthigari. Tumefurahia vile wananchi wanatupatia habari kulingana na hii wezi wenye wanaibia watu hapa na area yoyote ya Molo, na tunahimiza hawa waendelee kutupatia habari zaidi, tuweke hii watu na wa identify na tuwashike na tuwaweke ndani.
ndio Molo iwe peaceful vile inatakikana. Kitu tulikuja kugundua, hii watu walikuwa pia wanafanya ukora. Unakuta wanatembea hao wenyewe na wanahusisha na askari. Na riboti iyo ya kuma Molo taure harĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Wangui wa Mwangi nĩyo ĩgũtũtirihĩra matemo maitũ ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ. No toguo maretwo nĩ matemo, ũguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ona ciehanda thaa 7 tũgũtambũrũkirie mohoro na njĩra ĩithiranĩte ithaa-inĩ igima. No tũrĩgũtwara kũrĩa Rari, tũgũtware Mandera na matũra mangĩ matiganĩte, tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ũraire na ũrĩa ũrokire gũkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa 7. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.